wa kwivarita na no nine ndona nyaingira netha itagwithaya ni tondu wa kwivarita no muthingwiraga nirio turuthiaga mithwe karega ndare wetwo ni mundu mukuru kamuria ngurite ngikurimira umuthe gutire mundu koragwo ari mukuru uramwita mukuru atia kuhota guthia rwimbo uragikorwo na ukihota kurugaruga ta mumu ali tariri gutire mundu tangata kwengea na njira ciake raha jipe mwenyewe twatige ndukoni ni muno makiria tuingira thini wa thiguku na waigwa ni thiguku omenye ni kirethi mathi iria twikagirira na njira nene muno makiria mbere nene ni gucokeria mwathani ngatho no wega nguririkanie tondu gutukinya ha tukinyitie ni tondu ti tondu no nginya tungirakorirwo kuo no ni tondu wa tha ciake agatuhe kanya kangi hale hothera twamukira ukirina no wega ngakuririkania we mundu wa bata muno makiria ni tigane handu tangotha gucemania ithuothe handu hano ngundi mwita kuria kiharo-ini takiria ya Gasarani tuthie turianire muthenya mugima tuge riu macambiki mari kiratha ni muri andu a bata muno makiria aria maragia aria matatextaga aria wira wao ni guikara na kurora uria maundu marathie maina kihumo anyitite kibara ngwiraga ndeto icio tutingicioya na njira ya uhuthu twina nonsense ni tukenaga muno makiria na nikio tutakuringaga itheru na tugatigirira ati ni tworiria igukonie muno haya na nigetha tuthioro na mbere na gugitereta umuthe tira twari uhoro wigie urumwe wa kirima ri nyumba itu ri maundu maikarite atia kuma kuri anene na nini guikarite atia thirikari ni na nja ya thirikari ni haithue turi kana tuhana njagatha ni ukuririkana ni ndu yo ati ndikoragwo rũa-inĩ na ndĩrĩ nyama-inĩ ikoragwo ro hau kana wa ruhu etagwo ruhuhu na ti nyoni anga na tiki ndina 300,000 njingiririe ndeto muno paybill ni 137171 account ni mwandikande mwake 29 nigetha wihotanira 300,000 kana 10,000 paybill ni 137171 andikande mwake 29 ni hindi turetha muhotani wa ciringi 300,000 na waya gukorwo ni wo kwihotanira mbeca icio na kuri ndu marathie na mbere kwihotanira bonus ya 10,000 Rekenya begurikini mina mbeca ni irio rugari tari kule kwa Username Investment Limited ni maragwitira Serente Springs Lanet ni project iko gukurita muno makire ndeka 20 kuma Naikuru town na utetie barabara arami ya Naikuru guthie Ol Kalou na ni hakuina kiharo kia Nakuru International Airport kilomita 3 Serente Springs Lanet ni kundu guthakana gwa kirathi ungiaka mucii waku wa guikara thini wa city ya Naikuru ukenerere uthaka wa Lanet na kuyonera Lake Nakuru kwina mai na thitima na farafrashia thini ni thondeke wega muno makiria ibroti icio gucigura na thogora wa milioni 1,499 na wiki deposit ya 50 shugire kwa idalia mweri umwe na wenda installment ukanegererio mwaka mugimoro uria uthiko cionane Jumatano na Jumamothi na gutire na marihi ma transport ni undu ohoro makiria andika kiugo Lanet utume kuri namba ya 2321 nigetha mamenye ni urenda guthie kuyonera mburoti andika kiugo Lanet utume kuri 2321 kana makinyira kwitukira namba ciao na nigetha umere ni urenda mugunda ni 0725 300 322 0725 000222 waranie na username omere ni urenda guthie kuona mugunda uria wi haria Lanet na ndirakwiririo ucio ni ndiwonete hana ndu ingite kagirira woira lakini hiyo mimi mwenyewe nishaona na muhotani wa ciringi 300,000 njira ari huthu muno makiria pesa paybill number 137171 na dekade mwake 29 muhotani witu ikirekaririe gwitwa atia ndimwite Sebastian Gikonyo namba yake ya jina kifugo kia 75 erigetie na 3 Gikonyo Yesio we mwega ende mwega muno we mwena uriku ende mwena wa Kandara ni Murang'a gwa Itang'a Murang'a riu ri ubangite atia na thiguku brother neto ukihorera ha mucii ndui na mubango wa thiguku ndire na mubango to ndire kendo ungigia kindu no ugie na mubango no ngie ndiragi kunengera ciringi 300,000 kwa ihinda riri kuma gwa Kameme aya otha ici kiroko icio riu
nĩ ngeretie mũno. Aha. Nĩ ndarĩ hakuhĩ gũkua ngoro. Ũmũthĩ mũthenya waku wa gĩkĩa. Nĩ thengio mũno. No tũgeithanirie Kandara. No nginya ndĩmũgeithanĩrie mũno na ndĩmere mathake biũ. Nayo thigũkũ yaku ndĩakĩiga. Ĩigĩte biũ. Thengio mũno. Aya, kuma gwĩ Gĩkonyo Kandara tũcokererie gũkũ thĩinĩ wa studio citũ tũkorwo tũkĩaranĩria merĩ matatũ na twĩna mũthuriti James Karimi kuma kũrĩa mwena wa Naikuru. Tũgũkorwo tũgĩcira nake merĩ matatũ kũrĩa rĩu nĩ Naivasha ĩkĩrĩ o Naikuru rĩu nĩyo city. Nĩyo kenge city ĩrĩa nini mũno ndakwĩra tũthiĩ twĩgaĩre kuma buroti no ti kwĩgaĩra nĩ kũgũra. Na ithuĩ twaigua andũ nĩ maikaraga city tũkorwo na ithuĩ tũikaraga city. Karibu sana. Asante. Ngwamba ũkũnengereria mwaro nĩgetha ũkĩgeria mwĩrori ũkĩhũthĩra camera 1 na tũkĩmenye Naivasha watiga kũhana atĩa. Niĩ ha marĩtwa njĩtagwo James Karimi Waiganjo. Nĩ ndarĩ mũtongoria wa Jubilee Nakuru County. Na kwoguo ndĩ mũikari wa Naikuru. Na rĩu tondũ nĩkuo nyumire Naivasha. Ndinatiga andũ mokĩrĩte ngĩũka. Kwoguo ndi ũrĩa ndĩmatigire o nyũmba na arĩa magũkiumĩte nĩ maumire. Thengio mũno makĩria. Ndĩrenda mũthĩ twarie horo wĩgiĩ harĩa tũrĩ ta rũrĩrĩ. Na toguo iga warĩ mũrũgamĩrĩri wa kĩama kĩa mũtongoria wa kĩama kĩa Jubilee kũrĩa mwena wa Naikuru. Kuma hĩndĩ ĩyo ya ituĩka nĩ rĩatuĩkire wega nĩ gũkoretwo kwĩna maũndũ maingĩ makoretwo magĩthiĩ na mbere. No generally bũrũri ũrona maũndũ maikarĩte atĩa? Kuma gĩthurano kĩa last time ũrĩa andũ hihi makĩrĩirwo kana magĩkĩrwo gũgĩkwo nĩ ũngĩrĩra mũndũ nĩ ngakũrehera kagombe karia rũciũ kage nĩ agũkũhũrangĩra thimũ acoke agũtige. Ũguo rĩu andũ arĩa merĩire andũ indo nĩ ũndũ wa andũ gũciaga nĩ marambĩrĩria gũtiga. Makambĩrĩria gwetha another direction. Na kuo kũrĩa maretha direction rĩ ta ng'ombe nĩ cia kiuma kiugũ mũrĩithi ndanauma nyũmba igũthiĩ kũ? No inyue maria no ithiĩ mĩgũnda yene. Ũguo let's say for rũrĩrĩ ta rwa Mount Kenya direction rũtirĩ tondũ hatirĩ mũrĩithi at this time. Tareke tũcoke thutha ikinya rĩmwe nĩ tondũ andũ a Jubilee rĩmwe nĩ marumagio iboko mũno nĩ tondũ kwĩragwo nĩo matigire bũrũri ũyũ wĩ mũtabũkangu. Hĩndĩ ĩrĩa mĩario ĩrario nĩ atongoria na makoiga kĩrĩa gĩtũmĩte tũkinye haha nĩ wĩra ũrĩa mũru ũrarutirwo nĩ Jubilee. Ũiguaga atĩa? Niĩ ndĩ ũmwe ta wa Jubilee ndarĩ gatagatĩ piũ. Tondũ niĩ nĩ ndaingĩrire Naikuru obici ya na county ĩtarĩ ona kĩngĩkora Jubilee Naikuru ya komete bara flat. Ũrona nyokera ngĩtwo nĩ rori ĩkorwo hana kanyoi. Na nĩ ndaingĩrire kũu twĩna mũthuri wĩtagwo Kairũ warĩ speaker na tũkĩgemia wabici ĩyo na tũkĩmĩhaka rangi na mbeca citũ na tũkĩmĩũkĩria na ĩgĩtuĩka nĩyo muonanagia wabici. Na thutha wa kũruta wĩra ũcio wothe nĩ twacokire kwĩrwo tũtiũĩ ũndũ gũkĩrehwo mũndũ ũngĩ nĩ Kĩoni ambaye rĩrĩa andũ maiguire nĩ twauma maiyũrire UDA othe makiugire angĩkorwo nĩ mũkũruta Karimi rĩ ithuĩ na ithuĩ tũtigĩthiĩ. Rĩu so nĩ twambire tũkĩbĩrwo ithuĩ Jubilee nĩ twabĩrire andũ. I'm telling you 100%. Jubilee failed from top to ground. Tondũ ũndũ wa mbere ũngĩtwara mbathi stage ũtware KTT na ũngĩatware KDL makanga wage gwetha marĩa mangĩiyũria KDL ũmenyage KTT nĩ kũiyũra ĩrĩ o ngũrũ na KDL nĩyo ĩrĩcoka kũbuata ĩyo ngũrũ ĩkamĩhĩtũkĩre mbere. Koguo makanga mothe maitũ ma Jubilee nĩ mathiĩte kũiyũria KTT. Koguo ithuĩ tũkĩhũra mbathi harĩa tũrerwo tũrĩ abangi nĩ ũruga ya makanga inyuĩ mũhana nĩ dynasty nĩ ndũĩ andũ magakiuga nĩ tũingĩre no ĩtarĩ na mũndũ wa bangi rĩgũkinya. Koguo so we failed. Na ithuĩ ndereba icio ona andũ arĩa maingĩrire tũtiamakinyirie kũrĩa mathiaga akorwo mathiaga Thagana
makinyire haha getagwo atia haha Thika wahĩtũka hau icania twaruga cania twathiĩ Keno tondũ nacio ndereba iria cianeirwo mbathi icio itiarĩ na license ya gũtwarithia mbathi koguo KDL ĩrĩa yacokire gũkora andũ acio bara ĩgĩkua ĩkĩihũria kwase kĩmakua mũkĩrĩgĩti na ĩkĩũra nao ihoro igi performance igũrũ rĩgiĩ development wise na tũngĩringithania tondũ tarĩ uga andũ nĩ merĩirwo na matirĩ maranengerwo na rĩmwe andũ mambĩtie gũkua ngoro no one tarĩ inyuĩ mwathũkirie bũrũri ũyũ na igũrũ rĩgiĩ ũkũria development ri murura okay uthamaki wa Uhuru wa Kenyatta twatigire development ri yarĩ kuo tondũ tukionaga ũrĩa gwekirwo nĩ Kenyatta okay no thirikari yaingira ya gatano ndirĩreka development ona ĩmwe kana hihi ĩrakĩonia ndĩraigua no mathire rarĩha na mathire macio ndĩka nĩko kĩmacua maciuire kana atĩa gwathire no mbeca nĩirarogotwo no gũtirĩ kũroneka ĩnĩ ona ĩrĩa yatigĩtwo tũtirĩ tũrona finishing yayo koguo rĩ we won't blame them tondũ game ya gũthiĩ State House nĩ mũcoro waku na nĩ tũtigĩona kũ blame Gachagua kana now can we blame ourselves first ithuĩ twarĩ leaders acio harĩa matũvatĩkĩire na tũgĩthiĩ tũkĩona nĩ mbathi ĩyo nĩ yairĩria rĩ nĩ twambe tũtigane nayo tondũ nĩ yathire na tũhota kũmĩgarũra no tũmĩgarũrire ithuĩ leaders twambe tũcoke thutha rũĩ rwau nĩ ireha twethe matinga mahinge njĩra ĩyo hau rwau nĩ ire nĩgetha rũcoke kĩ na nĩa whoever was Jubilee nĩ ũmwe ũrĩa warĩ mũtongoria wa Jubilee ũrĩa wakĩrirwo we nĩwe ndathura tongoria Jubilee nawe kwao matiathurirwo angĩkorwo ndwagĩthurirwo kwanyu rĩ kwene ũgũthiĩ gũthurwo atĩa na ngĩmĩci maku na mũciĩ andũ aigana atatũ rĩu nĩo macokete makoya Jubilee makamĩhũra ithanwa ĩkauma icere cigana ithatũ he Jubilee A B and C hena ngĩrokire harĩ Jubilee na kĩoni he Jubilee na kanini na Sabina na harĩ ĩngĩ ĩtagwo UDA nĩ Jubilee hena mwe UDA inĩ UDA nĩ Jubilee UDA nĩ Jubilee kanini araumire kũ kĩoni nĩ cigana nĩ ithatũ no rĩgĩcokia Jubilee icere icio ciothe inyitanĩ rĩngĩ no gũcokia na nĩ ciahũrwo ithanwa itho ciatũkana guo nĩkĩo na gũtirĩ Jubilee mũndũ ũngĩũkĩra ehura rũkũngũ tondũ mũgayũkanĩte ũguo no Jubilee B yatũrire na ĩgĩthiĩ na no ĩrathiĩ tondũ nĩ mbathi ĩrĩa yakorire andũ ũguo no ĩraruta wĩra ici ingĩ cia no ĩkĩrĩ thirikari-inĩ tondũ nayo Jubilee A yabanga mĩbango yayo ndianeire ndereba ũrĩa wa mbathi ĩyo yaneirwo ndereba ũngĩ wĩtagwo ODM nĩ ũrata kũngĩgĩa na ũndũ tũgĩcokere tondũ hĩndĩ tũkũmũrĩka ũhoro wĩgiĩ Jubilee rĩ mũno makĩria tũraria ũhoro wĩgiĩ Jubilee nĩ kĩama nĩ tũngiona kĩo kĩrarĩ kĩama kĩa Mount Kenya na thaa icio ona tũkiuga rĩu ona tũkiuga arĩa me wathani-inĩ nĩ Jubilee tondũ maumĩte o Jubilee yes that is B no rĩu atĩ rĩu ona rĩu mena kambĩ ingĩ mena mbathi ingĩ makuĩte na Mount Kenya gwakorwo kũrĩ andũ matarĩ na uge mũnene wĩgiĩ kĩama urona tarĩte kwagirwo gwĩkwo kana no tũcokererie harĩa twarĩ harĩa rũrĩire mũkaro nĩ kũrĩ na kanya ga gũcoka thutha kana ningĩ twambia gũcoka na thutha nĩ tũkuoneka tarĩ kũhũra tũrahũra arĩa me wathani twambĩrĩria gũcoka na thutha rĩ kana twabanga ũrĩa tũrĩbanga o ũrĩa kũrĩbangwo rĩ ũrĩa ũrĩ thirikari-inĩ nĩ arĩkena ithe ndona nĩ wambĩrĩria gũkua andũ na ndarebanga ũrĩa gũkua andũ othe maiganĩre tondũ kĩrĩa irio iria mereirwo mekũigĩrĩrwo metha-inĩ hatirĩ ithe batiĩ gũcoka na thutha nake mũbangi na wa gũkũ thutha rĩ eha ta rĩu Mr. Kioni madamu Sabina hapana madam wewe wale deputy wa Raila Karuga Matha
Andũ acio erĩ mangĩrwo maiyũrie kĩrigiti matingĩhota. Platform ĩrĩa marĩ nayo na ĩkamatwara mbere nĩ yao, nĩ ya Raila. So do you think atĩ andũ acio no magĩcokia andũ? Na nĩkĩo makĩrire rĩu ndũngĩigua kũrĩa marĩ tondũ nĩ maumire platform igũrũ. So what we need nĩ andũ acio atongoria othe tũcokanĩrĩre erũ na arĩa akũrũ mauge nũrĩ na andũ mangĩhota gũcokereria andũ aya. O mũndũ anyitĩte mĩri yake. No ũrĩ na no ũrendwo nĩ andũ tondũ ũtarendwo nĩ andũ no ngeria kũrũga ndũngĩbanga. Kwoguo ithuĩ andũ a Mount Kenya nĩ mũndũ tũtarĩ tũranyita ũrĩa ũngĩhota gũcokanĩrĩria andũ ũrĩa Kenyatta amacokanĩrĩirie. Na Kenyatta rĩ acokanĩrĩria andũ tondũ kũrĩa athuri marĩ hau marathaga makauga mũngĩenda kwaria na rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ Uhuru Kenyatta metagwo wa Michuki nĩguo athuri acio meha makiuga Uhuru nĩ arainũkire turona ng'ania togo tucokanĩrĩria na nĩkĩo ũrona andũ makĩbuata Maina Njenga tondũ nĩwe hana tarĩ na thauti rĩu nake akora mbũri irũri na nakĩara metirwo Hasura mathi kũrĩa kwerirwo Hasura makĩaga ũhaco kũu rĩu magĩambĩrĩria gwetha nĩ ũramonire Keno macokete ihenya. Kwoguo anake acio mangĩona mũndũ rĩu ũkũmanyita nĩ macoka othe Hasura icio. Hĩndĩ rũga tũtirĩ na ũrũiga atĩ rũrĩrĩ rũhana mbũri itarĩ na mũrĩithi nĩ atĩ ũrũiga. Ndĩrauga atĩrĩrĩ na no menye hĩndĩ twina ũguo rĩ gandũ mũno no kũrĩ mũndũ wĩkwĩra no menya DP nĩwe the second most powerful thĩinĩ wa wathani. Nĩho ngũkaga. DP ni wa kuma Mount Kenya. DP gĩtĩ kĩrĩa arĩ nakĩo rĩ nĩkĩo mũndũ wa Mount Kenya ehokete. Na nĩ thengio nĩ DP twarie ma tondũ wa gũkorwo arĩ hau tondũ ũrĩa akinyire hau rĩ no tũmwĩre no nake no hero tondũ ũngĩkiuga atĩa mũndũ gũkinya hau aumĩte gĩcagi ithe ndagĩtemire mĩtaro agakĩhota gũkinya hau. Kwoguo nake rĩ kĩrĩa kĩratũma wone andũ makinyagana ndarĩ areta onao nĩ mbara ena mbara ambĩkire tondũ mũthuri Mũgĩkũyũ ona ndagĩrĩire kũhũra ũrĩa ũngĩ harĩ o handũ Mũgĩkũyũ mararũa nake amũkinyirie macoke ona harĩa na hau mathĩra methe handũ mũndũ wa maitũ rĩu nĩ kĩrĩ harĩa woinda njohera na maũndũ marĩa mothe twanekana niĩ njohera unengere rũthanju rũu wĩna ruo rwa Gĩkũyũ hote gwĩka atĩa no naho nĩgetha eke ũguo rĩ harĩ ikĩro ciagĩrĩire gũkorwo arĩ ho nĩgetha aneo ti gũthiĩ o ũguo ikĩro icio ambĩrĩrie kũbanga nĩgetha rũrĩrĩ rũkĩmũnyite no angĩaga kũbanga rũrĩrĩ rũgũkorwo rũrĩ ũguo na nĩkĩo igua athuri matiraria ndũrĩ waigua athuri a Gĩkũyũ makĩaria makirĩte ki tondũ nĩ anyite matamu matiramenya mathĩna nĩ Gachagua akorwo harĩ ũndũ atarĩeka agĩrĩire gwĩka nĩgetha athuri mamwamũkĩre kana athuri harĩ ũndũ maragĩthugunda tondũ ũmwe nĩgetha tũkĩambĩrĩrie so kan ndokoria araigua no yage feel automatically nĩwe wagĩrĩirwo gũkorwo akĩnengerwo mũthĩgi automatically ũguo nĩ tondũ nĩ ndĩyo na mũthĩgi ũyũ no nginya neo nĩ athuri ti atĩ ũrĩ ho no ũneo no nginya athuri makorwo magũthugĩte makũnengere mũthĩgi na mũthĩgi ũcio rĩ no ũneanirwo nĩ athuri a Gĩkũyũ marĩkĩtie gũtabania makinya ma Ũgĩkũyũ harĩ Gachagua nĩgetha etĩke mũthuri wa kũneo mũthĩgi ũcio mũnene kũrĩ athuri kũrĩ ũrĩa ũrĩ na athuri tha ici tondũ ũcio nĩguo top kuga leader wa rũrĩrĩ no athuri makaigua marĩ ohe moko tondũ harĩ hihi ũndũ atekĩte nĩ itha ndarĩkĩtie kĩama nĩ itha ndarĩ akĩruta mbũri cia athuri na nĩho athuri ũtarutĩte mbũri no nginya maũkinyie makinya macio na macoke maone wĩ mũtabania ũngĩhota gũtabania Gĩkũyũ macokanĩrĩre
hindi kuga rigi rigi Gachagua ni bare nacio rigi ndakoretwo akigeria gucokaniriria andu tokuru nake ni aroraga hihi angiatua kwambia gucokaniriria andu ahota kuoneka ta bikabara na uria wi iguru riake hari undu angikara thi nake amwire ruriru ni ndakureheire no kure ndu mogaga Ruto niwe wari na ruriri ti Gachagua nake Ruto anetwo ruriri ni Kenyatta niria Kenyatta amwirire 10-10 kiugo kiu gitiaumire agikunda ihenya kuoguo nake Ruto ndiagire kuhe Kenyatta still gitio ni kumurehe hau na ona twathie ku kana tuthie ku Uhuru Kenyatta niwe atumire Ruto akinye hau to no amunyitire magithie hamwe akirehe ruriri rwa Gikuyu nake Ruto agioka na ruriri rwake Kalenjin magicoka makihara ruriri rungi makihituka magituika thirikari na magicenjania nguvi ya URP na TNA kuoguo Kenyatta still niwe mentor wa andu ayothe mamuhe gitio tu tondu Ruto ko ndari na Kenyatta ndangiri hau to ni ageririe guthie na Raila na akigwa niguo so no riu mentor wa Ruto ni ageririe gucoka thutha athie kuri Kenyatta amwire sorry ni wanginyiria ni kunengera ruriri ruru ambaye twari thu no kihota guciminda kiriake nyamu yo itagwo Uhuru hari ligazi aratigire na heo gitio kiu kwanza ni arahuje guturehera ruriri rwa Githumo turanyitana na turambiriria kwaraniria ni ararehire ruriri rwa Ikamba ambaye rohanaga ta rugutuika ni arehire ruriri rwa Kalenjin tondu ona riu nunyitanite na Gikuyu ni undu wa na nikio Gikuyu giathire ku uguo Uhuru hari ka undu aratigirie eka na niko twagiriire ithui kwaga kuga ka mwene twagiriire kuga kirima handu hari twaka mwene tondu kabira ni cio twitagwo kirima hatutabanda murima niguo jamii ya Kalenjin yaugaga ni ya ithurano hatutabanda murima hata tukipigwa na pump no Kenyatta na Ruto ni matumire mamba kuoguo ri kuga ka mwene ri kabira ni iroria ritwa ri niki mari kia kumenya ka mwene ati ni kwirigiria makuga hia ni mathie mari oiki tondu tutire hindi turi korona ka mwene turi kiondu no nginya turi ta andu angi turi kiondu na ni marehirwo metha-ini abonyitire uguo na nigetha tuingire thiini nake mwiroreri akorwo agigitwariria nigetha tukorwo tugiingiria mwiroreri turathi na mbere na gucira na ndakwira no niyo ndereti itu mwaka uyu kwa hinya wa nyene tukorwo tukiinekiriria na ndenda gukuririkania thengio muno mundu gwitwo Ciro Kubwa Sizwe kule mwana wa Naivasha uroiga Naivasha watching very well ati nimekumisa ki sinilete sikukuu Ciro niki na riu ni ndakurie Ciro kiuria kimwe ungiuma Naivasha uke guku ri ukuya oka na guku gicagi kana Nairobi ni tondu riu kwanyu ni haria baihi na haria Gikuyu ndanu andu thengio muno makiria uroiga ati ndiumaga Kameme ndiumaga Kameme thengio muno ni tondu wa gukorwo githina mbere na gukenyitanira na ithui yes na tugithiite uguo tuthiite no wega nguririkania ati ni wega umenye no wibange na ugie na thiguku ono tauma nayo ni tondu ungioya thimu yaku utengere hari ha M-Pesa paybill number 137171 wandike ndemwake wikira ciringi 99 no wiyandikithie gukorwo wina kanya ga kwihotanira ciringi 300 1,100 kana bonus ya 10,000 paybill ni 137171 account ni mwandika ndemwake ikira ciringi 99 hatari nganja ni ukwihotanira ciringi 300 tukiinekireria ikerekari wa mbere ni twamune kuma Kandara turetha muhotani witu wa ikerekari ya keri tukiruga thaa 2 cia rucini ndagika ta 26 ciukite wa gukorwo niwe muhotani ndenda gukuririkania horo wigie Bluebird Original ni thiagi ngumo muno bururi-ini andu aingi ni mamiui ni kuhaka maguta na kuhaka twaka mugate Bluebird rwakirikana haria tukiumite na to mugate tu ni twikiraga nginya irio-ini na no wega umenya ati Bluebird Original ni njega muno ya gwikira irio muthemba ungi ta githeri ngima tunyenini mucere yona inyu mwendete spaghetti na mukimo ono curu tukikwasa turi anini tukagirwo gacuru kanini tukaurugirwo uguo kai maundu magicenjetie avana Bluebird Original
nä ringukaga wega rä rä a wamä kä ra thaburia-inä na thä-inä wa rå gä o harä a hothe å renda gå korwo å kä mä hå thä rä ra irio-inä ciaku. Reke irio ciaku igä na må camo mwega irike na ikå he å gima mwega wa mwä rä. Gä irio ciaku Brewbad. Brewbad Original rä u ä roneka kuma ithimi cia 15 gram irirendio ciringi 10 peke yake, 30 gram irirendio na 20 bob peke yake, niguo ugutigirira mundu wothe ni acamithia irio ciake wega. Oho Brewbad ithimi cia 1 kg for 50 gram to 50 gram na 100 gram. Brewbad Original yonekaga nduka-inĩ ciothe hakuhĩ nawe. Uthie ugiorenda Brewbad Original maundu maku mokio magicenjia. Wa maitho no ngakire wa ruthio ino niyo turario horo wayo. Uthie wona kindu gikarite oguo ino niyo Brewbad Original na ni nyandike ha by the way Brewbad Original. Uthie thiini wa supermarket kana ndukoro yothe taruta wiro rire ha Brewbad Original. Haha ni chonjo sana. Maundu maku moke makeiga ikira irio ciaku kamucamo haria gatheri kamukimo kamucere gacuru ni tondu wa mwana ona mundu mugima no tukinyua ka Brewbad Original thie na nigetha ndukahingicwo. By the way ni ndakoni uria mukega kahana kamukebe uria kahana na uria kandikitwo. Thank you. Tugicokere thiini wa direct ito na turacoka riu ningio haria tuma ni tondu no nginya andu makome na muriithi nigetha mburi ko ithera muriithi togo ugire cia hurunjuka ndungihota kumenya ino ethire ku na ino ethire ku na rigi kuri na discussion iyo ikoretwo igithie na mbere ya uhurugie kingpin niguo iretwo, yani mutongoria wa ruriri na wiga rigi hena makinya rigi maria mundu abatie gukorwo agikinya nigetha etikirike na etikirwo ni athuri. Nirona ta rigi aria twina omoyo uguo na inyue muri athuri ni mugeretie gukorwo mugikinyukithania na aria mura identify mukona uyu no atutongorie uyu no atutongorie uyu no atutongorie ni murageria kumakinyukithia na ni mugeretie gucemania nigetha gutaririe kaundu keho thiini wa Agikuyu aria meri leadership nginya meri meki hari andu turehokete muno atongoria tukemena ta mangiri tungimamenta matuike atongoria abiria munene wao kuria egwitwo Gachagua. Okay. Hari Ndindi Nyoro hari mundu gwitwo Gikuyu etagwo Kimani Ichung'wa. Acio ni andu turonete mangikura na twethe gite hau hari andu acio. Okay. No riu since mambiriirie mathi kuria mambiriirie bara kurwa Mugikuyu na Mugikuyu ona Kenyatta ni amekire atia mwamuhura muno ruriri no riru sympathize nake tondi mumuhurire muno nita mwanyitanira na kabira ingi kuhura Kenyatta uri urari ho tutiko igwatha ni mwambiriria kumenwo riu acio nio mangiumirite matekumaindike kana ki matongoretio ni Gachagua macokererie ruriri to nio me thirikari-ini na riu mugate uri otigaire riu wa Mugikuyu unyititwo ni Gachagua thiini wa ruriri wa Gikuyu haria keki iria ngiuma kuu ingireho ni Gachagua mwena wake ni ngihota kurugama metha-ini auge kura ciakwa ndaheanire guku ni ciagirire kuiguo arugame metha iguru marega kumuigua atuke ODM ri membathi imwe etagwo ODM marikia campaign mahorwo ri mathia makahuhurwo maguru makaiga bathi au no injini ni njega bakamiga ha ithue tutire bathi tuigite handu tondu ya Gachagua angikinya kinungi kinyo break ni aitu thi ekeria iguru kwoguo ni ambe acoke abange kabathi gwake angigakorwo ni aracuthiriria kona na haria atigege kaumana ngagira gatoro gakwa ni ngaruga iria gataru kau keha Ichung'wa gataru kau keha Ndindi Nyoro gataru keha kanyu na muchuhiriire bathi keria iguru thiini ni njiuru ende
atio methe-ini atini tutikinya kindu ngi wone andu othe thi ni ithu tugathi kumarogota na makarogotwo magitonyagio bathi iriku riu bathi niyo twagiriire ithui atongoria Mount Kenya mambe maige Jubilee oku na meta Kenyatta ni thengio muno ni gutubangira kindu gia tukinyithie no gitire ho riu kubangwo gataru kange keru tondu Moi athie andu egikua Kibaki athie pia ni egikua Uhuru riu arathire Jubilee ni cienyo ithatu ndwe kirogeteke ona ngienda nginya we ndangimicokereria tiga ya menao Kenyatta mwenyewe ndangicokereria Jubilee it can happen to kuri Jubilee B iramuhura kuri Jubilee C iramuhura iria iramwira nayo andu ara matigarite ni tucere turanagia ki taruri turanagia ki tondu bari icio the ciake tondu ODM ndigwa mena barate mati niguo ndakwira bathi yao mahoragia gekate na riu mugikuyu Mount Kenya kirima nikiagiriire kwamba gucoka kabara-ini keho ga gwatura mugikuyu Mwembu na Mumiru ni mwatukana muri na kura iriku riu iria citagwo cia kirima no gucokaniriria kura icio ituikege ma nigetha tuke riu tumenye twinaku tondu muci uyu ire bara niguo na bara ri mwereka kuingire ki bara no ni kurehero tureheirwo kana ni ithio tutumite nayo mungirwo atia mutaruithitio jeshi ithia kuhurana niki to nginya irero ithio ona kungituthuka bara tha ici Brigadier akorwo ti mundu we bara ni tukuhurwo nginya twi mucii na turutwo nyumba no nginya Brigadier hakorwo na Brigadier we kuruithia na nikio macaguragwo mambatite ndeve icio riu ithuĩ tutikire na Brigadier tondu bara ni yaingira nyumba no kumirwa tariu harari mucemanio urabangitwo wega muno na tukabanga turi athuri twi hamwe uretagwo kabiro-ini na ngiwita kiugo kabiro-ini 1 kabiro-ini 1 ri andu marathondeka ni Njenga wathondekete mucemanio Njenga ndari mucemanio athondekete hari atimia maumirire makiuga ati ciana ciikote atongoretio ni Alice Wahome na Jane Kihara wa gwitu ari kuo maugire atia nigetha rurire rwitu rutige gwitwo mungikire na kuragwo kana ni rukuragwo kana gutira ruke handu hendekire athuri magathondeka mathie mamukire anake mamacokie mucie Moe Maina mamutwe muthuri aume kuri anake atige gwitanio nao to Maina nake ni atuikire muthuri nigetha ona ngeko ni ari ndondo akera Gikuyu ri no hote kumera ari muthuri na andu mamenye ni akatia ni auma mwena uria riu tondu kwi bara Gikuyu-ini ri gutie mundu akinyeirie mundu ta Gachagua uhoro uria wiho ona wathuri acio kuri amwe mambiriirie bara yo nduriku tondu tio mabanga no nginya we obange ndubangirwo ni ungi na uke na Gikuyu mambiriirie kumenya wao no na gwitu niku na uyu no tareke gucukirwo hu wokira ni tondu limwe nituonaga thina uria twinaguo ningi torehagwo ni athuri na undekere tondu ni kwaria turaria tondu na wathuri taru tungirora na tucoke nginya ikundi-ini cia athuri taru twina Gikuyu Council no ukoraga turi kiama no ni ukoraga kwina ngayukano nene muno makire taru githurano kiu kigikirariho ugakora aya ni moya Raila ni mamuhumba mathaga aya ni moire Ruto ni mamuhumbire mathaga aya angi nao maroria Mudavadi agokari no kari gwatiriri kai gutakoragwo kwina mutaratara na athuri aka mutacemanagia ndundu imwe nigetha taru ni tuonaga andu a Meru magikara thi na magokana matigayukanaga muno Njuri Ncheke ona kwage na division ni mecokanagiriria na makari na mwari umwe ithuĩ ni kuingira twaingihire kana ni nda citu ciendire muno he kindu gitagwo Kikuyu Council of Elders na hari kiama gitongoragio ni muthuri witagwo Gaithuma aikara Naikuru kiu kingi gitongoragio ni mundu witagwo Wachira wa Kiago Wachira wa Kiago ni maikaraga thi na Gaithuma hau niho kiuria kiri kwanza Gaithuma muthuri hete gitio muno etagwo ni Ndung'u wa Gaithuma ni muwe athuri acio kono methane mambe maikare thi ri haro ni ciambiriria guthira na no nyende wa Kiago na Gaithuma mundu wa barurukitie njoya ciake
acokie thi mambe maunanire njung'wa moranie tutongoragia kabira iriku thiini wa Gikuyu ni kabira cigana ci thiini ni kabira imwe itagwo nyumba ya Mumbi nyumba ya Mumbi ri ithuĩ ri twina capacity iriku hario tariu athuri tungitana ri we are more than 100,000 ona 200 300 niguo tungitana uguo twitane ta ruringu ri tukuyura kuo na twarie giki no tungikorwo hari na kanyama thiini wa leadership ya Council of Elders na Kikuyu kiama no aigua Kikuyu Council of Elders ni haingira githungu na haha niki kiama acio ndi Agikuyu na unduire wao niguo na haya maingira githungu ri githungu giki kiaingira gitia kirehe kaundu kangithie hihi gakiuga no twende mbeca ni undu wa leadership kana do you see no kiama hari ari ni kiamba gucokia njoya thutha tondu ni kiama kia Mugikuyu no giki no kiumire na gike kiundu ambaye gike no ria na gike no ria tondu no kinyitanire na andu angi kanzu ingi ya Githumo na yaku makiarie no ithuĩ tutingenyitanira na athuri akuria at least hatari mutongoria Mugikuyu uguturehe hamwe atwire niki areka tariu athuri ni magiriire guthie mete athuri aki aebu mete athuri a Njuri Njeke mete athuri kiama ti Council of Elders ingihota wira ucio na ko chairman wetagwo Gaithuma ni arathikiriria niwe ungihota undu ucio na ihenya muno tondu kiama kitagwo Njuri Njeke ti gia siasa kiama kiho gitagwo kia Aebu meitaga kaundu beho ti gia siasa no kuri Council of Elders ikuo Council of Elders ni korwo nginya na atimia kana nginya ki no kiama ni giciraga atimia matariho na nikio kironire ati no tuthondekire mucemanio mwe twite yuthi ino tumitare tumirute kuu iri ikiretwo Mungiki yume kuu yuke kuri maithe mao na maguka mao na maina arutwo kuu atuike muthuri Mugikuyu ni matengana tuthure mwanake omwe uria urikaga gucira na athuri nigetha mienendo yao ikore kirugama na itige kuhurwo kana thirikari kuga ati tutigwitikira iretwo okay group K Mungiki wetagwo atia ati ne group njuru no maina ni atwirire atiriri ni atigire wira ucio akiuga ne bishop guti mundu wetikagia tondu wa good conduct ya maina iria yari hau mbere no riu maina ri no acokire riu tumuoye ta thuri tumurute ndoro-ini iria ingirite na kiuma no ndari arutwo biu tondu onwo na anake ri no Mungiki na anake acio ni maingiririe kanitha iriku iyo ya ikiri ya maina na maina ri ni uigua ri gutire maundu maingi mekuo niguo tondu ni akira atia na akiuga ni ri ni ndatiga na kiambiriria kurugama ku kiambia gwethona giti arega kuimwo matigiti niki makurugama no gwakinya hindi ta riu angienda gucokaniria nake amere kaundu ari akiri na uto makiri oho nigetha akimonia direction tondu ni twaragia na maina akanjira karimie ruriri rwa Gikuyu ni ruo ruru tugwika atia tukajadiria na nituthondeke kabiro-ini wandu tuoya nake na yo ikarire njung'wa ndiguo kana tiguo nigetha riri aikia nake acio hari athuri na atuike muthuri umwe wa kumachauri isn't it ruriri rwamba rwacoka anake ni matiganwo nao tondu mathie kuhutio ri tugakiuga mundu akari ohoro wa anake acio reke tumete turi athuri tumenye niki kirekikire na mwanake ora tukamuria ciamani wa anake nawe ni muthuri ni arutete kiama tondu tutigwetha uria munini twetha uria uri na hakiri njega nigetha ahota kumatongoria ri ni turi mwitaga tukamwira hari handu harerwo hatari hega na ni inyue jama tari wona gachagua biu ri atakiagiire kugura maina akiagiire gukora na jeshi yake onake kayo ngeikara kundu tari ba jeshi acio ni jeshi uri agirire kumenya auge uguo mureka ri thii mwike na ndugakorwo ri wa gwaturania ni mekwirikao ni kuri kinya handu merike ni meguthikiriria reke ngumburire aria me thirikari-ini marega tondu Gachagua niwe mutongoria niwe tariu ngiorio deputy president Igugano Igugano is Gachagua you are a hero no akinyire hau he is a hero from PA to a president
That's not a joke. Andu ni matige gutinda makihura Gachagua nake Gachagua tiga kuhura andu. Ukai tuinanire njongwa. Gachagua twete athuri. Tugucauri uri o hau tondu gite kiu ndukiriria. Nigetha kige orugarĩ hanini tugikuonia geraga ogero. Na ithuĩ mauti Kenya rĩ twambĩrĩria athuri gũcokanĩrĩra gwĩtana nĩ twĩte Njũrĩ Njeke twambe no mbere ya gwĩta Njũrĩ Njeke twambe na ithuĩ twambe twĩcirĩrie. Mwambe mũthondeke nyũmba yanyu. Mũthĩgi ũrĩa wĩna Uhuru Kenyatta rĩ ũgatiranio kwao. Iyo nayo nĩ mbara ĩngĩ tondu tũtirĩũgĩra kwa Uhuru na gĩthũri na mbara. Ona Gachagua ndarĩ ũgĩra. Na mũthĩgi ũcio wĩ kwa Uhuru Gachagua nĩ muohe moko. Aya ona nĩ muohe moko tondu ndarĩhota gũtongoria rũrĩrĩ rwĩ hamwe tondu athuri matirĩ gwake. Koguo athuri matirĩ marauma na harĩa matirĩ marauma mũthĩgi-inĩ matangĩkararia mũthĩgi na nĩkĩo nĩ matiahũrire kura kwa Gachagua to mũthĩgi wĩkũ wĩ gwa Kenyatta wĩ Katũndũ. Ũguo mũthuri Mũkenya harĩa mũthĩgi ũrĩ ndarĩkũra ona kũngĩkwo atĩa nginya ũmũthĩ ndũkaherio nĩ mũndũ. No nginya Gachagua rĩta athuri finally. Wĩ hinya tondu hana thirikari ĩngĩ na mũthĩgi tu wa gũthakĩrwo reke ngwĩre na tiga nĩ ithuĩ Agĩkũyũ athuri rĩngĩ tũrathi tũkaũthia. Ko rĩu wa Kĩago no arũgame na Gaithuma marũgame manyitane marie ruga ĩmwe. Ngũkũra mũthĩgi ũcio ũgakũrwo ũhane marurumĩ. Ũkiuma nyũmba ya Ngina. Kwoguo Mount Kenya we have to twagĩrĩire gwĩcokia harĩa ta athuri kwanza ithuĩ athuri tondu harĩ mũndũ wĩtagwo Kũng'ũ na nĩ mũthuri. Kũng'ũ rĩ nĩ mũthuri wakũ arathiĩ na gũkũ na mũthĩgi wĩ Gatũndũ. Ũguo ti mũthuri ndaratambũra mũthĩgi wake oigĩtwo kũ mũthĩgi wake ũkoragwo kũ na hairwo nũ. No nginya onake arĩcoka he Gaithuma na wa Kĩago. Ũngĩũka na group yaku ro nawe ũigue njuge nĩ ndaiganĩra ũguo njuke na group yakwa wĩke atĩa njuge nĩ ndatongoria andũ. Ũkũmatongoria atĩa na nĩ ũrĩ nindi athuri na nĩkĩo wonire athuri me hamwe a kĩama nĩ marũgamĩte. Mũndũ ũrĩa makararĩtie nĩ Kũng'ũ. Kũng'ũ angĩcoka harĩ Gaithuma maikare thĩ marie ucio nĩ ũranungia ndogo njũru thĩinĩ wa kĩama. Macoke mathiĩ moe mũndũ wĩtagwo wa Kĩago. Kĩrĩma nĩ kĩarũgama. Kĩrĩma nĩ kĩarũgama tondu anake aya nĩ au waigua tũrathiaga kũmeka atĩa kũmamũkĩra nĩguo kĩrĩma nĩ kĩarũgama. Ũguo ndona makwamba macokanĩrĩre nĩ athuri maria kĩmwe ũguo maũndũ moke makĩagĩra ona nĩ kwaraga na kĩrĩma tondu ona Icũng'wa ona ũrĩ maithe nĩ athuri. Ũguo tũngiuga nĩ tũgũcamoni mũndũ ũgwĩtwo wa Icũng'wa rĩ etwo nĩ athuri Agĩkũyũ rĩ ndagũthiĩ nĩakunĩrwo Icũng'wa ithe ndagũikara harĩa athikĩrĩrie no nũrĩ mwĩta na nĩ arona athuri matirĩ marũgama akũhana njege ĩkĩrĩa ndĩndĩ Nyũrũ nũrĩ mwĩta nũrĩta Gachagua no nginya onake Gachagua rĩ ona nĩ mwarũga ambĩrĩrie kũinaina abonyitĩre hau na nĩgetha tũikĩrie tũcokererie ndagĩka cigana ũna tũtirihe ndereti ĩno na tũraria ũhoro wĩgiĩ rũrĩrĩ gũkorwo rũgĩcokanĩrĩra na athuri gũkorwo makĩaria na mwario ũmwe nĩ tondũ tũragwo itarĩta rĩ ndundu rĩhũragwo na njũgũma ĩmwe na kwaya gũkinya hau ũkaigua ningĩ nĩ twahurunjũkana nĩ tondũ ũrĩa maũndũ marathiĩ ti kwega kuo mũno we tondũ wakĩigua rũru rũkĩhana ta rũtarĩ na mũrĩithi gũthua ndongoria nayo nĩ gũkinyĩra nyeki. Reke tũma twĩkĩrie nĩgetha tũgĩcokererie nĩ ngwamba ũgakune mbeca ciringi 300 iria ndĩ nacio thĩinĩ wa ikereka rĩrĩ na nĩ njĩra hũthũ mũno makĩria thiĩ thimũ-inĩ yaku harĩ ha paybill nĩ 137171 account nĩ mwandĩke Ndemwa K ĩkĩra 99 na ni ndoka ngũne nĩ kũrĩ kũhotana 100,000 300 kana bonus ya 10,000 paybill 137171 account nĩ mwandĩke Ndemwa K
wikire 99 nigetha ngiuka tukorwo tugetha muhotani wa ciringi 300 na ni kuri andu marathie na mbere na gutumirwo bonus ya 10,000 ningi tugicokereria tugukorwo tukinyitania na DJ Requine hamwe na nyararie gwitwo Nonsense ndugathie kuraihu ni turacoka Kameme TV. Ngoja. Aya, toa blindfold. This is ours? Ni yetu. Now we can start our family hapa vizuri. It's so beautiful. Shule iko karibu, hospital ziko, and we are safe and secure hapa. Username brings you residential plot 20 minutes from Nakuru City with introductory prices of 1,499,000 shillings, all inclusive, free site visits on Wednesdays and Saturdays. For more details, SMS Lanet to 20321 or call 0725 000 222. Mimi nakwambia matrix zetu zote leo jo zimekataa. Zote zimeuma nje. Hebu leteni hiyo simu hapa. Nitawafundisha mpaka lini? Ndio hiyo. Sasa hii mwatuma kwa kila contact zake. Umeweza. Ndio hiyo. Kazi kwako. Beti sasa. Aki please nitumie saa hizi. Wanataka kuchukua simu yangu. Tuma haraka. Mbona achukue simu juu ya fare? Sawa, wacha nikutumie. Beti, una sound different. Uko sure ni wewe? Ama nyinyi ni wale mnaswap sim card za watu? Kuisha nyinyi. Na wa report saa hii kwa 333. Are you receiving unknown calls or SMSs? Stop. Jiulize, ni ukweli ama ni con? Report conmen. SMS their number to 333. ABC, wale wajanja watafeel home na DSTV Stream. Get your HD decoder at 3,499 shillings and get 1 month of DSTV Family for free. Na feel home na Sarah. Zari. Sarah Hassan. To stream the best entertainment anytime, anywhere, download DSTV Stream now. Na feel home ikrisi. Mweri 31 December Kameme hayo kamwigi turakurehera Dumo ya gututhereria to 2024 Korea Absa Grounds kurigania na KCA University Thika Road ekarumione Moigai wa Njoroge Wahome wa Maigi Ben Githai Regina Aganewe Karago wa Muraya Joyce Mama Mzima Waithaka wa Jane Nagyaige Kameme kayo kamuigi turarogeria mwaka Korea Absa Grounds kurigania na KCA University Thika Road koigera VIP 1,500 VVIP 2,000 advance tickets no matano majomo. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ mwanake ũcio nĩ akuoneka na ndekũra. Ithenya rĩa mũndũ ũrĩte rĩtingĩũrio nĩ mbeca ona kana ũtonga wa mũthemba ũngĩ o wothe. Nginya mũthĩ tũtitwamenya nĩkĩ. Olire August 1998. Ciũria nyingĩ. Mĩaka ĩyo nĩ mĩingĩ mũno. Na maritũ ũtũrĩra kũrĩa njĩriarĩ. Maithori o hamwe na ihoru ikagomera family cia arĩa morĩirwo nĩ endwa ao. Ohe mami ũrĩa wanjiarire. Ngoro citũ nĩ cikwendete. O kũrĩa ũrĩ coka mũciĩ. Na twakuona nĩ tũgũkena. Ndagũthaitha Njeri, tondũ ona ndiakũhũrĩte ngagũthũkia nĩ mĩiko ĩrĩ tu ndakũringĩte. Nayo nawe rĩu nĩ ũhũraga twana twaku. Ndagũthaitha wĩumĩrie. Arĩa morĩte tũkoruria nginya kũrĩa marĩ tukamanyitithania na family ciao. Bangu ndiye najua lakini mama simjui. Maithori marĩo na kĩeha magatuĩka ma gĩkeno. Ndasa huyu ni ndugu yako akire mugambi wanyu. This is your sister. Sasa huyo ako hapo. Sasa huyo ndio mama. Wacha I want to surprise you. Huyo sasa ndio mama. Yeah. Hey, thank you. Nyitanĩra na ndagĩtarĩ wa njanjo ya mũtũrĩre Mani Nyari. Ithio mawĩra maya no Ngai ũtũteithagia na agatuĩka maũndũ mega. Ũkĩagĩra. Ũkwagĩra mũno. O mũthenya wa Jumamothi ciehanda thinacara cia rũcinĩ
nginyagia thaa 3 cia rũcinĩ gũkũ gwa Kameme TV, mũthegi wa rũrĩrĩ. Oh yes, gatho cia mwanya thengio muno makiria tuthiete wega muno gacokia gatho ni tondu wanyitaniri wanyu na thengio ni tondu wanyu murathi na mbira kwaria na ithui. Ndona mundu uretwo Bishop Zack uraja good morning maina ngeithiria muthuri ucio wa Naivasha ni aracira wega Uhuru aheo gitio thengio muno makiria kuma Rehoboth Ministry kuria Mukarara nigukwiriria mbeca ciringi 300 na nicio ndira ukunengereria kuhitukira njira huthu muno makiria ya M-Pesa paybill number ngukwirite ni 137171 account name wadike Demwakei wikire 99 ukorwo ukihotana ciringi 300 1,100 kana bonus ya 10,000 ni muhotani turetha wa ciringi 300 kwa hinda riri na no ugerie munyaka waku 137171 account ni mwandike Demwakei 99 wihotanire itha 300 1,100 kana bonus ya 10,000 tugitiria mwaka uyu wa 2023 ata ukorwo na ukiutiria na njira ya mwanya ya gukigira na kindu muthenya wa Friday to ya mwisho thini wa mwaka uyu gukorwo twi haha thini wa mwemerekia mwaka uyu wena bia mundu ni aigua korugari gakoragwo kariho karigwo gwika atia tari wikorwo na 300 we wanengerwo mbeca icio no ambe othi wigithie na Username Investment Limited mena Serenity Springs Lanet na ni project ikondo gukoreta muno makire ndeka 20 kuma town ya Naikuru na ihutete barabara Naikuru guthie all Kalau kilomita 3 kuma Nakuru International Airport. Serenity Springs Lanet ni kondo guthaka na gwa kirathi ungiaka muci wa guikara thini wa city ya Naikuru wionagire uthaka wa Lanet na kukenerera ukuria wikuria rika Nakuru kwina bara cia thini ni thondeke wega muno kwina mai na kwina thitima na thogora wa kwambiriria kana gutumura British ni milioni 1,499 na icio no urihe 150 cigire kwa idalia mweri umwe kana urihe na installment ya hida ria mwaka mugima kwina commercial plot guthigo ciona hatire marehi ni Jumatano na Jumamothi ukwandika kigo Lanet peke yake kuri 2321 andika kigo Lanet kuri 2321 nigetho buki tigiti wa gutwaro kuria Lanet hatari marehi na no makinyire na namba ciao nigetha mukorwo mugikiaraniria no mere ni atia urakienda aya ni Username Investment Limited magigwitira project njega muno makiria haha mwena wa Naikuru kuria Lanet andika kigo Lanet utume kuri 2321 na ni ukorwo kionera broti reke twambe tunengerana mbeca kwitukira njira ya 137171 wandike Demwakei 99 muhotani witu no ni paybill ya 137171 account name wandike Demwakei ugwikira ciringi 99 peke yake na 99 nigetha na ukorwo ina kanya ga kwihotanira either 300 1,100 kana bonus ya 10,000 na ahotani tutigaritie atatu by the way ndina wambere ni nengerire thaa imwe thaa ici ni muhotani witu aikireka ria keri na niwe ndenda kune aratwo Julia Kamande namba yake irigitie na 836 Kamande uyu wi mwega muno wi mwena uriku ni mwena ando hetagwa Hakanyua ni hau riu Hakanyua ni mwena wa Nyandarua okay ni gutigekeire ni guthererukire ni atia wikaga ni ungeigua thi barabara ngithie ndakeigua twambiriria mahenya ndaigua ndakonda uma nyumba riu ndamurora ngira hau uguo riu ndingitinda nyumba noguo rekegere gathumu ga gwika atia ndagwikira tunyani ndirahandite kandi korogite korora kandi gukinengerwo ni mundu twendagei tuona nake baadaye koguo wewe murimi ni ndi murimi na handu ha gukomba ri ndureke ngune 300 ni tondu niwe wehotanira atia niwe wehotanira 300
Ugo na ati bata wa kugura cia makoni ajere gakari karia ka ngiri 8. Ndio kwa ina mugunda munene uthie uite. Ndiye ke ngiri karia ka ndiye kwa ndi para. Ana matagetikia. Aha. Gikeno kire mona ndake no karia mauma mbere ya kona ni mama kamari maikara thio hau. Thengio muno wano yari umuhotani. Na riu guciona atia? Ugutumirwo in a minute from now ni gukorwo yukathimo-ini yaku. 300. Ni gukorwo ni gukorwo gitumirwo ni guciaroro riu. Gai tamakanie muko munjikite wega. Thengio muno. Na kameme tule manake umo urathimo muno. Amen, thank you sana. Asante sana. Ni wega muno makiria Kamande tugeithanie mwena ucio wa Nyandarua. Kuma Kamande Nyandarua tucoke haha DSM Place Kijabe Street na nigetha tukorwo tugikira ni tukorwo 4th floor na ni kuinikire turainikira muthuriti James Academy kuma kuria mwena wa Naivasha. Turenda tukorwo tukihinga na nigetha na tukiwicia ndu thiguku njega na no kahinda riega nigetha okay nawe ukorwo gikimawicii thiguku na riu mundu wikarite haria muciaro ri atiriri then kuma riu ni atia kwa gukorwo gugikwo what next now ni gwathire ni gwikarite uria gwikarite thaici ni amekurunga icuri cia maundu na tukwambiriria mucie ni muthuri ungiona mucie ciana ciatuika mikora mutimia ni athio guo na ki no thukitie muthuri kuoguo ngwira andu eri kana atatu ciamani wa kiama kiama abai ni gaithuma muthuri uthikagiriria he ngamini ya athuri agikuyu itagwo Kabira he muthuri witagwo Wachira wa Kiago mambe maunanire njungwa kiama gicoke kigie political wing to gikorwo gi tied to tigia siasa gitire mundu wa guka kwaririria uhoro wa siasa that is the problem ikoragwo thiini wa kiama to gitiaragia siasa na gikwaga kwaria siasa ri nikihuraga kura mundu uria ugaga timo siasa na ni ahuraga kura ucio niwe moru muno ucio huraga kura to ni oharaganagia maundu mothe so niwe mo siasa uria moru koguo mundu ndakanatwire ati ndihuraga siasa na ni arikia kura he is the worst akiro ri thukia irebe koguo athuri acio manyitane tucire na tuciririre mbeu njithi no itu kwanza iretwo Mungiki twite Maina atwitire anake acio akoragwo na othe Maina na Maina atige kuhurwo ni Mugikuyu na twire Gachagua athikiriria athuri na ri athuri marenda gucemania ni atige kumaharagania micemanio yake reke macemanie no maricoka kumutira tondu wa utirwo ni athuri we uri o kiwanja na ni tureta anake aitu tumwira muthuri uria ti mwega koguo Gachagua ni ambe acoke haria athuri na acoke anyite njengo ucio ni jeshi ciake Gachagua ni arenda jeshi ya kumutira athie kundu ta Naikuru tukaumururuka Gachagua ni aroka tondu ona kirio hau ri githe tuwa kwiriire murango so agikune tutiga ikurwa na twire muthuri witagwo Kenyatta nake ete athuri tondu muthuri na muthigi ambe ete athuri atari areta andu othe ni atigane na kiama kwanza forget kiama ni kiega ni andu gitari ambe ete athuri amori atiriri niki ndekire niki ndamwikira ndamuheire ma ni ndaririe mani na ni ndamureheire Kabira ngimuithithania ni ati ongi mukwenda njike na niwe atigaire thiini wa ruriri rwa Gikuyu na mbeca ingihota gucokaniria ruriri ni atige kumendwo hatakiri ungi no ngithiururuka Kenya agetha kura aone tiga Kenyatta na niwe hihi ungitwira mundu uri na kingotoreta giake ungihota guthiururuka Kenya koguo ri nawe no uthiururukire Kenya unyitete gakundi gake ta nyumba yaku koguo Gachagua ri ndamuthaitha ari hau ni ahora horere ni aikurukie thakame ni aikurukie ki ni muthuri ni akorire ni okiacire na athuri nyonia iyo ria tugwika athuri ni atige kuga matigocemania kuna aga matigwika atia ona Ruto ndangigiria athuri macire kana marunge kiria athuri ni athuri koguo nie ni ngwamba kwira Mount Kenya njire Gaithuma Kabira na mundu gwitwa Wachira wa Kiago mambe macire okay sawa thank you ndira kunengera second time uguo na nigetha wa uwicia ndu thiguku njega no tugathira mbere na mirari uwicia ndu thiguku
Ndi ta mutongoria wa Naikuru. Andu aingi muno maiyuire county ya Naikuru aria mathia Mombatha. Koguo turi na ageni aingi muno. Tumonie gitio, tumakaribishe, makorwo megwitu tondu teni iria matureheire ni gututeithia hiku. Na ndera Kenya nziothe agikuyu haria maria makirima na nduriri iria ingi mathie Christmas njega na ndereva iria iri bara. Tafadhali ndamuthaitha. Tigai guthie muri arevi. Korwo imwecoba mwakinyia nduri utuko githi wetha gacuba kau ukinyuaga. Okay. Thank you. Asante. Nĩ wega mũno makire twacokia ngatho. Thank you. Tuma na James Karimi nĩ mũthuri kuma kũrĩa mwena wa Naivasha na no mũtongoria wa maũndũ ma kĩũteti. Na hau nĩho tũgũkorwo tũgĩtirihĩra ciĩgiĩ Njoke Mũhũngairwa na Kayũ ka Rũrĩrĩ nĩgetha Nonsizi oyerere mwaro tũkorwo agĩtũtongoria kwĩbarĩta. Na oka nĩ egũkũnengereria mbeca ciringi 300,000 kana bonathi ya 10,000 nĩ kũhĩtũkĩra paybill ya 137171 account nĩ mwandĩke Ndemwa K wĩkĩre 99 nĩgetha ũkorwo na kanya ga kwĩhotana ithaa 300,000 100,000 kana bonathi ya 10,000 thĩinĩ wa 137171 andĩka Ndemwa K 99 na niĩ njoe kanya gaka ngorwo ngĩmũwish thigũkũ njega ngorwo ngĩmũwish Merry Christmas na tũrũgie mwaka na njĩra ĩrĩa kĩagĩrĩire. Kwa hinya wa nyene tucemanie thĩinĩ wa mwaka mwerũ tukĩhingũra mwaka ũguo mũtigetĩkĩre kũriganĩrwo na ithuĩ. Niĩ ũmũthĩ nĩguo mũthenya wa mũico nĩ tũkũhingana na Nonsizi ũmũthĩ na nĩgetha tucemanie thĩinĩ wa mwaka mwerũ. Watwĩta thigũkũ no tũgũka ngai njega Rickwen akĩoerera mwaro nĩgetha tũterebe thĩinĩ wa ikereka rĩrĩ na rwĩmbo twĩna Nonsizi mwarĩ wa ng'ethe ngai njega. Wopile mutwe wa githagathago nikiondokaga kuriwe orucini omuthenya na bata mweru na riu ringi ndi mbere yaku Jehova ngihoya